iwega akorwo a solution imwe. Now in the immediate icio nĩ ĩrĩkũ? Nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka akorwo nĩ kũrĩ maũndũ mekũ addresswo nĩ thirikari marĩa megũtũma mũndũ ũcio ũraigua tarĩ mũhihinye handũ hanene rĩ, at least aigue nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrathiĩ kĩagagĩrĩte. Na gĩkwagagĩrio atĩa? Nĩ ngoretwo ngĩigua atĩ thirikari nĩ ĩtĩtie irio kuma na nja. Maybe irio icio mangĩ expedite ũhoro ũcio irio icio cikinye rĩ, nĩ wega. Then nĩ kũrĩ na icio ingĩ na ĩno nĩ ndeciria mheshimiwa no korwo ndangĩmĩenda mũno, but perhaps no korwo no ĩteithie. Icio ya rĩrĩ ya atĩ ithuothe tũrĩ a Kenya. Nĩkĩ tũmĩte tũkemerera-inĩ ĩno tũrarĩrĩria ũhoro tũrĩ a Kenya. Okay, so the president Dr. William Ruto nĩ Mũkenya. But then also the right honorable former prime minister nĩ Mũkenya. Ndetwo metha-inĩ, netwo erwo tuoka kĩndũ kĩmwe tu. Ihinda nĩ rĩakinya nĩguo kwĩna mathĩna, bring your solutions here. Nĩcio ũkahaha rĩu tũtinoka kwarĩrĩria mũgate nĩ tũka gwĩka atĩa. Actually twetĩkĩra atĩrĩrĩ, wĩ Mũkenya ũmwe wa arĩa marabatara gũikara metha-inĩ nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, mathĩna maya me haha thaa ici rĩ, we kũringana nawe rĩ, solution nĩ ĩrĩkũ? Na towe wiki, atongoria othe kana nĩ akanitha kana nĩ ateti moka marehe kĩrĩa solution ciao rĩ, most likely nĩ tũgũgĩkorwo na in the interim tũkorwo na maũndũ marĩa twahota gwĩka thaa ici o tũgĩthiaga. However, kĩhumo nĩ kũrabatara kwĩrwo, andũ a Kenya nĩ marabatara kwĩrwo, please mwĩharĩrĩriei atĩ ona gwacamanio no kana no, cost ya maica ĩgũthiĩ process ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ kĩhuruta kuma harĩa kĩrekagĩrio matumbĩ gĩatuĩka kĩhuruta gĩtigĩthia stages ciganona. Now Ngai nĩ arĩ interest nene na gũkorwo kĩhuruta na gĩkĩrĩ gĩthaka, but still Ngai nĩ ateaga process ĩyo yothe nĩgetha gĩgatuĩka kĩhuruta. By the way, we are there. Akorwo twĩ matumbĩ-inĩ rĩ, gũtirĩ ikinya tũkũrũga. Economy ya thĩ ĩ recess-inĩ, that's a fact. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga. Nĩ tũrarĩ na riũa na koguo irio citũ ciĩ thĩ, that's a fact. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Andũ mambĩrĩria kũrora kuma hau rĩ, ona gũkĩario rĩ, matikũiga mwĩhoko mũnene kũrĩ mĩcamanio mecirĩtie nĩ kũrĩ magic ĩkarutwo metha-inĩ ĩmakore. Tũgĩthiĩ mheshimiwa, hena demands ingĩ ikoretwo ikĩrehwo nĩ Raila Odinga. Akoiga ũhoro wĩgiĩ Cherera 4 nĩ macokio wĩra, akari ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũrĩa watwarithio na mbere wa gũthura makamishna IEBC nĩ ũkuruhania andũ othe, akaiga ũhoro wĩgiĩ Open the Server ta ũrĩa mheshimiwa oiga. Demand icio nĩ ũrona ta irĩ na mũthingi oro wothe. Okay, ta rĩu rĩ mwanake huu rĩ, tũngĩhingũra server ũmũthĩ, who would consume whatever we would find there and how would we consume it? Tondũ rĩrĩ server rĩ, ithe ti mbica ĩrĩa ya form 34A yarĩ na kũrĩa yaihũrirwo ĩgĩikio hau. Na tũngĩmĩoya thaa ici rĩ, tũtirĩ na cira tũngĩtwara tondũ nĩ twa exhaustire process yothe. Na actually we actually brought closure to 2022 hĩndĩ ĩrĩa president ehĩtithirio. So kĩrĩa gĩothe kĩngiuma server-inĩ thaa ici rĩ, actually nja ya gũkorwo nĩ kĩrahaipwo mũno na tũkauga tarĩ kĩndũ rĩ, ti kĩndũ kĩho. Tondũ ona korwo, by the way, ona ũmũthĩ ũngĩgeria gũtwĩra atĩ anga nĩ gĩthurano kĩaiyirwo na anga gĩkũpruverwo harĩa rĩ, the other question nĩ atĩrĩrĩ, akorwo biũ nĩguo rĩ, server rĩ ĩkĩrĩ na mbica, the original copies nĩ available. Why can't we go for the original copies? So issue nĩ atĩ to me ĩyo ti issue, tondũ korwo ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ igoti rĩ, andũ aya marĩ na mwaki na nĩ moĩ ũguo. Kĩrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ gũthiũrũrũkania tũrathiũrũrũkania tũgĩcaria maũndũ mangĩ. Maũndũ macio mangĩ nĩmo maratũma njuge atĩrĩrĩ, actually gũtirĩ na mĩthingi. Ta rĩu for example ũngĩtwĩra atĩ andũ arĩa nĩ macokio, okay, nĩ kũrathirwo judicial process nginya mareherio, mangĩcokio rĩu tũngĩkorwo tũngĩhũthĩra rĩkũ. By the way, kĩhumo bũrũri ũyũ, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩa bũrũri ũyũ nĩ rĩrĩa rĩothe tũgũtũra tũririkanĩte watho ũrĩa twandĩka nĩguo ũtũmaga twengenjane na tũikaranie. Rĩrĩa rĩothe twadecide atĩ tũgũikara haha twĩranage atĩ rĩu maũndũ marĩa matangĩhoteka, tondũ macio matingĩhoteka, matingĩhoteka. Tegio mwesh ndiye Raila Odinga nĩ atũgĩka nake kana kũhingĩra kana nĩ atĩa. Tũcoke 207
nĩ tuonire ũrĩa gwathire akĩrehwo metha-inĩ agĩkĩhorera 2013 gwakĩrĩka haka hĩndĩ ona ũtuĩka no twathire magoti-inĩ no nĩ tuonire ningĩ ũrĩa twathire 2017 na tondũ twĩ haha tũranie nĩ atĩa gũgwĩkwo we ũmwe andũ arĩa me thirikari-inĩ tondũ actually mũmbunge na ũthurĩtwo na mwena wa thirikari urona tarete kwagĩrĩrwo tondũ ka process kau nĩ gakoretwo ho na tũgĩcoka nginya hĩndĩ ĩyo ya Moi-rĩ kũringana na wisdom yaku na tarete kwagĩrĩrwo kwagĩrĩrwo mbere na reke njuge ihinda rĩrĩ ona twĩna mũnyaka gũkĩra mahinda macio mangĩ tondũ twĩna ũmwe witũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta wahotire gũkorwo nĩ athondeka ndũgũ ciake cia thia-inĩ agĩthiĩ kumagara na arakorwo nĩ mũratawe wa mũndũ ũcio na maratindĩkana me kĩũndũ kĩmwe kinya harĩa marakinyirio nĩ ithurano ũmũthĩ nĩwe chairman wa Azimio na ndiye ndĩraigua akĩaria ũhoro wa mĩrũrũngano nĩ ndĩraigua running mate akĩaria wĩtagwo Martha Karua no ndiye ndĩraigua chairman akĩaria no nyende kũigua mũsimamo wa chairman wa Azimio ũrĩa arĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩgetha tũtige kũmũcuka atĩ nĩwe ũra finance mĩrũrũngano ĩno tondũ mũrigo ũyũ wĩ mũgongo wake tondũ andũ nĩ marona rĩrĩa kuma mũthenya ũrĩa athire Gĩthumo akiuga athiĩ kũhingũra mĩrandi na nĩ retired president ũrathiĩ atĩ kũhingũra mĩrandi watigire na ndũkĩũrĩtie rũtha kũrĩ ũrĩa wakĩoire thirikari kuma kũrĩ we ona ndonire maũndũ very odd mũthenya ũcio Gĩthumo thutha mathiko marĩa marĩ ma mũthuri ũgwĩtwo former minister wa education na ngĩona mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta arũgamĩte kĩrori igũrũ akiuga mũnene wake nĩ Raila na nĩ wega ũguo koguo nĩ ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩ mũndũ wa gũtũteithia ngarĩ ihinda rĩrĩ akĩreho ũcio nĩ arĩrie ngarĩ ĩno ũrĩa aramĩarĩtie kahorera amĩarĩrie kĩhorere nĩ mũramũ engage nĩ mũgeretie tũtirabatara kũmũ engage tondũ rĩrĩ akĩrĩ mũkenya onake atangĩkorwo arakĩenda Kenya ĩgĩcure-rĩ onake akĩagĩrĩire kũrora ũrĩa atangĩenda gwĩkĩke na mũthuri akoretwo onake akĩmũgia na nĩwe gĩthĩ na kiumĩrĩra kĩa uchumi no Ruto atakĩmwĩrĩte nĩ aremetwo nĩ kũdeal na Raila Ruto atakĩmwĩrĩte nĩ aremetwo na nĩwe president ũtũgwo oiga nĩ angĩahoete rũtha agĩthiĩ kũhingũra mirandi rĩu agĩũka kwaria na Raila mũtu wa mbere nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa tuga atĩ matumbĩ matigagwo gĩkabũ kĩmwe-rĩ niĩ ndĩreciria mũnyaka wa ithuĩ ta ithuĩ Agĩkũyũ-rĩ nĩ gũkorwo we gĩkabũ kĩu kĩngĩ na atĩ no ahote gũkorwo atĩ mũndũ no amwarĩrie na mũgambo na mũigue gũkĩra ũrĩa angĩthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Rigiji mũkĩro ũyũ ũngĩ na ngagĩciria tondũ gũkĩhĩtana na andũ aitũ makĩrĩa thĩna ti gĩkeno gĩake-rĩ onake kamweke ta kau no akarore none no akahũthĩre na njĩra ĩyo tondũ nake no mũthuri ũkĩrĩ mũgĩ kĩ maũndũ-inĩ arĩrĩrie ngarĩ ĩno ĩkĩhorahorere nĩgetha tũkĩhorahorerwo nĩ mwaki tondũ mũtũ wa mbere-rĩ Uhuru angĩarĩ na nganja atĩ Ruto ti mũthure na ti pronounce nĩwe president ndangĩonire mahinda ma gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kasarani kũhandover mathaga ma mũthamaki na nĩwe ũretwonire Kasarani arahandover koguo arahandire over power nĩ ũndũ ũgĩtaka kwĩgĩa na transition na nĩgetha transition ĩno ĩgĩikare ĩhe gĩtĩo ũrĩa na mũthuri ũcio gwĩtwo Raila korwo nĩwe marahotanire na Uhuru mangĩrendire gĩtĩo kĩoneke ndĩreciria no wega atũteithie kwarĩrĩria mũthuri ũcio tondũ tũthiĩ gũcaria emissary ũngĩ hau na rĩrĩa akirĩte na ndekwaria twathiĩ na mbere kũmũdoubt nĩ koguo no nyende kũigua akĩaria na no nyende o ikinya na no ndĩhoe na ndĩmũhoe ihinda rĩrĩ kũhana ũguo na kũhana gũtagwo kũgĩa nduma andũ arĩa mekũrĩa thĩna mũno nĩ andũ aitũ biacara iria nyingĩ cikũhingwo nĩ cia andũ aitũ na maũndũ marĩa mekũhĩtana maingĩ gũkũ nĩ ma andũ aitũ koguo korwo no arĩrie mũthuri ũcio agĩe na mahinda ma kũhorera no tũmũcokagĩrie ngatho nake tugage no ateithirie na no ahoreririe ngarĩ na njĩra ĩyo no tũkorwo tũkiuga atĩ nĩma ona matumbĩ twa maiga ikabũ igĩrĩ itumbĩ rĩu no rĩatũteithirie mũkĩra ũcio ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ matehoteka gũtihoteka gũikarĩra njũng'wa na mũndũ wĩtagwo Raila twarĩrĩrie handshake ĩrĩa ĩkoretwo kuo na kũu mbere no toguo athuri aya maheana matanya no kũgĩe na conference na mũthamaki no agĩe na thondeka conference ta ĩyo kũgĩe na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa mekuo ma janga iria mekuo ũmũthĩ twĩna drought irarĩ a very long period drought na maũndũ macio makorwo me unforeseen ta rĩu tũratanyaga mbura ũngĩrora andũ aingĩ maratura mabebe marahe ng'ombe
gutina hota gukorwo kwina mbembe iraciarire koguo ndugecirie ati ona central ino haha andu tumatigukane ng'aragu tondu nao maratuire mabebe tirio koguo no mekubatara guteithio na matirari mubango ino wa thirikari ati koguo nugatuika aso ati nĩ kũrabatara ũteithio koguo in short thirikari ina wĩra mũritũ mũno wa kũruta na meciria marĩa mena Kenya no makorwo mothe meweroka to gũtikĩmenyi ũmwe ũrehe meciria macio me haha no korwo na aratara kũhunja arata mangĩhota gũkomera solution gũtũhe ũteithio no gũtũikĩria mahiga na gũthigitha mũno tiguo gũteithia andũ gũteithia bũrũri angĩkorwo ithuĩ twĩ patriots nĩ gũcokanĩrĩria meciria hamwe na gwĩciria atĩrĩrĩ tũngiuma thĩinĩ yotĩa ithuothe ta bũrũri no tirĩrĩa twathigithana tirĩrĩa twanyekia tuĩka ya gũcimbwo nĩ ndegwa igĩrĩ atĩ tũtuĩke atĩ nĩguo tũrauga kwĩna kĩhonia nĩ ngiuga kĩhonia ti njĩra ĩyo tũragera ya mĩrũrũngano no kĩhonia nĩ kwaranĩria na kwaranĩria tukagayana power tondũ power nĩ designed nĩ described nĩ katiba katiba ikare ũguo ĩrũgamĩrĩire no mawoni marĩa mekuo mena timu ĩtagwo Azimio team akorwo nĩ marona thirikari ndĩrakinyanĩria ikĩro cia kĩrĩa mangĩenda na ihenya ta ũrĩa mangĩenda mararĩ okuo thirikari-inĩ no akorwo mena meciria merũ menamo no marehwo metha-inĩ na no matuĩke welcome no ti meciria magwĩtiria atĩ tũtinanganie no nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ no haha no twĩtio ũteithio haha no twĩtio ũteithio gĩkĩ no twĩkĩre haha na Wanjikũ akorwo akĩhũthahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Thank you. Bishop nĩ kwĩnĩkĩria tũranyĩkĩra na mahinda manini mũno makĩria na hĩndĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrũmĩrĩra watho ũkaigua nake Raila na batoni yake mara ũkamakoiga turarũmĩrĩra watho twĩna twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ Bishop Raila nĩ arauga ndaratambũra panel formula ĩyo ya nominate panel ya IBC commissioners kiu no gĩthĩna kĩngĩ kĩnene mũno tondu angĩkorwo ciama iria ingĩ irarehe mũndũ ũmwe na gĩake gĩgetio ũmwe na gĩkang'athia na gĩkarega kũrehe rĩu mũrana tũnanĩre Njũng'wa nĩgetha tuge atĩa tondu ona rĩrĩa kũrĩkorwo kũrĩcagũrwo Maina kana Njoroge kana ũrĩa ũngĩ ndĩreciria atĩ mũico wa ũhoro akorwo nĩ gĩtĩ gĩa ciama nĩ gĩtigatinagio gĩtuĩke igĩrĩ wa IBC na kana gĩkaheo Mũikamba kana gĩkaheo Mũjaruo kana gĩkaheo Mũtugeni gĩkaheo Mũkenya koguo nĩ ndigwĩciria atĩ kĩu nĩ kĩhoto kĩnene gĩa gũtira tũgĩthigithana tondũ commission ĩgabata nĩ hingie na hingie mĩhĩtwa ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gatiba nĩ wata kwagĩrĩirwo makiuranĩre Njũng'wa makĩmũrĩka okorwo nĩ ũndũ ta ũcio wa makamĩcina rĩngĩ magĩciria mangĩkĩrehe hamwe maũndũ ta macio no nĩ wona ta rĩu Maina maũndũ mao na ti mũndũ wĩtagwo William Ruto ũrarehire tũgĩthiĩ gĩthurano the tailwind nĩguo amendment ici ciarehirwo no ciarehirwo nĩ andũ acio a Azimio na Jubilee magĩciria atĩ nĩ ithuĩ tũkagwa irima koguo irima tũraga kũgwa maragwa rĩo o tũrĩa Raila nake atũkĩrĩre mũtego hĩndĩ ya gũthondeka katiba ĩrĩa twĩnayo agĩthiĩ Naivasha tondu wa gũkorwo amenyete atĩ nĩ ekĩrĩte kamũkanda mũndũ wĩtagwo Ruto na agekĩra mũndũ wĩtagwo Uhuru mũkanda ka hĩgi akamenya acio nĩ nguohana kũu nĩ mathiĩ akamenya rĩu gũkũ wiki agĩtawara ndaririkanire gĩtĩ kĩa prime minister kĩna bata gĩkiuna kũhunja na ndandire ũhoro wakĩo gĩtĩ kĩu rĩrĩa ararĩkirie kũgwa na gũthiĩ kwa irima rĩu rĩ nĩguo ararehe amendment ingĩ rĩu akiuga gĩcokio na akiuga rĩu kĩna bata mũno no hĩndĩ ĩyo tondũ kũrĩ andũ arenjagĩra marima koguo tũgĩcimba marima maya tũkũmanyagwo na ithuĩ tũgeciria rũciũ no tũgwe marima macio tũgeciria gũcimbĩra angĩ. Thengiũ mũno makĩria mũnyĩra wa thengiũ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ na hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ Bishop na atĩ we arenda mimi nataka Ruto akae gumu ati we see what can happen ati renda president aikare gumu auge reke ndirore nyone ũrĩa gũgũthiĩ ndiĩ woni waku nĩ ũrĩkũ na hĩndĩ Raila kuga niĩ ndĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana na tarĩu makauga bũrũri nĩ ũrona tarĩu ũrĩa demonstration cio mũthĩ cikorirwo igĩtangĩkĩrwo nĩ ũrona gũkorirwo ũkĩhũthĩka hinya mũkĩru kana nĩ ũrona bũrũri makorirwo makĩregeria kana nĩ ũrona tũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na Ruto eyũmie kana tuĩke atĩ hakwa ndikuga president eyumie ĩrĩa ũtũma njuge president Ruto ndakeyumie nĩ tondũ wa rĩrĩ milioni 40 cia Kenya tũtirĩ rungu rwa ma president merĩ tũrungu rwa president ũcio ũmwe na gũkũ hena andũ tũgũikara thĩ twarĩrĩrie metha-inĩ reke twambe tũtikanjie kwarĩrĩria ũhoro wa kuga atĩ tarĩ hĩndĩ tũracagũra president already twĩkĩte makinya marĩa mothe magĩrĩire ma kĩwatho na magakonfirmwo nĩ judiciary na tũgakorwo twĩna mũthamaki ũikarĩre gĩtĩ rĩu koguo kuga atĩ tũmwĩre eyũmie nĩ njĩra ĩngĩ ya kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũgera gacĩra karĩa kagerire bũrũri wa Egypt na bũrũri ũngĩ werĩgĩte gũthiĩ hĩndĩ magĩre na uprising na rĩu uprising ĩyo rĩ
ucio nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩ njugire tũgĩthiĩ break ndaiga atĩrĩrĩ twĩ meri-inĩ ĩno ĩretwo Kenya ithuothe kinya mbunge mheshimiwa haha na ithuĩ tũrĩa hunjia na kinya president we mwene twĩ meri-inĩ ĩrĩkũ na rĩu meri ĩno ĩgĩkorwo ĩ thĩinĩ wa Indian Ocean-inĩ rĩ na he mũndũ watũra irima nĩ anjia kũingĩria maĩ rĩ nĩwe tũngĩaga kũrora irima rĩrĩ ũrĩa tũgũthinga irima rĩrĩ nĩ rĩkũingĩra na meri tũkahoboka ithuothe rĩu hau nĩ tũgĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora tũtikagerie kũgera njĩra ĩyo inyuĩ ta kanitha itemi rĩanyu nĩ rĩkũ itemi ritũ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ ithuothe mirioni 40 tũrĩ a Kenya twambe twĩtĩkĩre ũguo ona Raila ũcio nĩ mũkenya na gĩkorwo nĩ mũkenya rĩ nĩ tũbataire kũrora gũikara thĩ tũrore maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩkwo kũringana na kwagĩrĩire nĩkĩ gĩtũmi tondũ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa kahinda kangĩ twĩrĩgĩte rĩ bara ĩrĩa yarĩgĩte hĩndĩ ĩrĩa yarĩgĩte gwĩka maũndũ ma mũthemba ta ũyũ rĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na andũ aingĩ arĩa marĩkĩtie ma university magakorwo matarĩ mawĩra right now twĩna namba maita merĩ rĩu koguo nĩkĩrona andũ acio magĩthiĩ handũ mũrũrũngano wa andũ arĩa maragĩa kũndũ kũu nĩ andũ aingĩ mũno tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno unemployment rate is very high koguo ngĩiga atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ndeto ĩno ĩhote gũkorwo njega reke tũikarie president tũtikagerie kũmwĩra aikare ngumu reke tuge atĩrĩrĩ president ekũremain president ona mũthenya ũrĩa Raila magĩithanire na Uhuru haha Harambee House rĩ ndagire gũtuĩka president koguo na tikuga nĩ twarĩrĩrie o toguo mheshimiwa Raila ndikora twarĩrĩrie ũhoro wa kuga nĩgetha tũhinge mũrango ũcio wa gũtuĩka atĩ hĩndĩ ciothe nĩ gũikara thĩ gũkwarĩrĩrio atĩ kwĩna mũndũ ũroka thirikari-inĩ nĩ tũcarie ũrĩa mathĩna marĩa makorete a Kenya magũtuĩka addressed na nĩgetha mathĩna macio mathire na he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda gwĩtĩkania nakĩo he kĩndũ kĩmwe kĩhumo ndĩretĩkania nakĩo gĩa thirikari ĩno korwo nĩ twahe thirikari ĩno kamweke kega rĩ president Dr. William Samoei Ruto na mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Mugathe deputy president Rigathi Gachagua idea yao kana ya thirikari ĩno ya UDA ni hakwa ni ndiona idea njega mũno tondũ hatirĩ bata wa kũhe mũndũ thamaki subsidy harafu kabomuni ĩrĩa angĩtega thamaki na njĩra ya gũtwara na njĩra ya gwĩka subsidy thĩinĩ wa fertilizer ũguo mheshimiwa kugĩte rĩ na gũkorwo twĩna arĩmi aingĩ marakũhota kũhanda mbembe rĩ within mwaka ũyũ ũgĩthira I can assure you nĩ tũngĩakorwo twĩhũrĩte ona kĩrĩa thirikari ĩngĩanjia gwĩka right now ĩngĩanjia kuoya mũbango wa kwanja gwaka store houses cia gwĩka atĩa cia kũiga cia zero bro nĩgetha cigĩte ciongerereke tũkorwo twĩna irio cia kũigana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no rĩu nyamũ ĩyo rĩ nĩ yagũthwo na rĩu kĩrĩa ndĩretigĩra kĩnene mũno nĩ tũtikahande mbembe cia kĩmera gĩkĩ cia mbura ĩno Raila na tũhandanĩrie na thakame ya andũ makuĩte tũmenyerere mũno tũtikahande mbembe na tũhandanĩrie na thakame ya andũ makuĩte. Thank you nĩ wega mũno makĩria Reverend tũinĩkĩrĩrie nĩ tondũ wa mahinda na ndagĩka ĩmwe tu gwĩciria nguga kanitha wĩna role nene mũno ũrabatara gũthaka tondũ ithuĩ ta kanitha nĩ tũrabatara nĩ tũrĩ na andũ acio othe nginya acio mauma mũngano-inĩ tũgakorwo nao Sunday and I think time has come twambĩrĩrie kwarĩria andũ nginya ateti tondũ no acirika itũ twambĩrĩrie kwarĩria andũ atĩrĩrĩ please rekei tũige thayũ rĩrĩa Israeli matahirwo mathiĩ Babylon rĩ Ngai amerire atĩrĩrĩ na mwakinya bũrũri ũcio rĩ muhoe thayũ mundu itura rĩrĩa rĩrĩ ahoe rĩgĩe thayũ ũngĩgwa mundu erwo ahoe rĩ arerwo atĩrĩ wambe uige thayũ we na hoe kũgĩe thayũ tondũ merirwo kwaga thayũ ona inyuĩ nĩ mũkwaga thayũ. Thank you nĩ wega mũno makĩria mheshimiwa Gakuya tũinĩkĩrĩrie na mũto wa mũico mũroria Uhuru wa Kenyatta oke mũtindi mũmwethe nĩgetha mũmwĩre ingĩrĩre ndeto ĩno onake nĩ mũkenya na akenya makĩona thĩna ona akena indo nyingĩ mũno ũgũkũ nake cingĩona thĩna na tondũ indo cia Kenya ingĩ ihutĩtio Nairobi rĩ rĩrĩa atangĩende ona indo ciake cione thĩna ikĩbamio nĩ andũ onake ndagetĩkĩre gũkinya mahinda atĩ inegene rĩkĩre na mũthuri ũyũ atuĩke wa kũrehe mathĩna ma gũtũma indo cia andũ ituĩke cia kũrĩa thĩna na kana biacara cia andũ ituĩke cia gũtuĩka affected rĩrĩa economy rĩa bũrũri ũyũ rĩngĩtuĩka nĩ rĩahunjumwo ithuothe tũrĩ andũ a gũcaba na Raila ndagathama Kenya auge aore Uganda kana Tanzania tondũ nĩ mũkenya koguo ndauga wega ũngĩũka wega umana mũciĩ na nĩ wega mũno gwĩciria bũrũri ũyũ ta maitũ itũ ithuothe tũtegwĩciria atĩ ũharagani ũtekwenda kũmaka waga kũmaka nĩ kĩrĩa ũrenda gũciara gĩciarwo kĩu ũrenda gĩciarwo nũkongithia tũngĩthiĩ bũrũri ũyũ ona angĩkorwo nĩ twate birioni 2 ũmũthĩ na nĩ tũrateithĩrĩria na corruption ngĩhũthĩre ũguo Bishop akiuga ũrona bũrũri ũyũ to gũkorwo ha mĩeri 2 3 yũkĩte ũrĩ ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ ũrĩ ũkorwo wĩ strong na ũkũrĩ meni wĩ more stronger yes na niĩ kĩono kĩu ũrona gĩa gũthũkia ndirakĩona niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ no tũhote gũkorwo twĩna thirikari ĩkũrũgamĩrĩra maũndũ mathiĩ na mbere no nĩ kinya hĩndĩ tũkũmbĩrĩria rĩngĩ kũmisuse military
handu haikaruta wira wa kurangira mihaka na maundu maria mangi ati citinda guku ikigitira Raila akihurugwo na tear gas no wega na muthuri ucio kinya mahinda make onake emenye ateye miaka yake ona atie bururi tondu ndigwiciria njira ya turaria ni njira ya gikeno no njira ya gutuma tukorwo twina mathina zaidi maita 10 maria twinamo na ningiuga ati Raila ningimuhoya tuike mo Kenya na bitikira kuiga Kenya mbere ya we mwene kiumbe tondu ngienda muno uthure bururi ndiani kunania bururi no utume ngero yo nake bururi na ngwiciria ati gikeno giakitire bururi ungigia na ngero na gikeno tirire atuguthi guthika andu ati tondu ni arehire mathina make macio make ona kene hutio andu acoke gutuika mundu wa kuona wa kuhinguka maitho one Kenya mbere ati kuona mabata make kiumbe. Thank you. No wega muno makiria Bishop ndacokia ngatho. Thank you. Tondu mahinda macio twagia na tuna kanya kangĩ no tuguthira mbere na kwaria. No wega muno. Ndacokia ngatho muno makiria na ithuĩ ni undu wa gutuhe kamweke ga guka guku na kitu kiuma guku twi ndungata cia Ngai no njuria tuthii na mbere kuhoera bururi uyu tutikwenda ugerere karima kana gerera mabururi mangi kaire-ini gaka tukwenda tugerere bururi ugerere thayu-ini na thirikari ira iho tumihe kamweke nigetha ihote gutongoria bururi uyu na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ngethi na mbere gũkĩgitĩra bururi uyu. Thank you. No wega muno geithania Kiambu acoka geithania ni gatundu ni gatundu kuria KAG Mundoro geithania wacoka mwena ucio nake muthuri uyu tuturaga nake haha bakasi murata witu no tuguthi na mbere gukiaraniria. Asante sana. Ayo twakera maina. No wega muno. Asante. Thank you. Thina wega na tigo na gaitikagiria tuona na rucio. Thank you nonsense mwari wang'ethe uma mitambo-ini muno. Dina yaku ni ndathoma no ndinauga no watuma. Niturokanira rucini thiini wa rikiratha tuthii na mbere na waki wa bururi ni tondu riria tugakira no rio bururi uyu tukawigirira makombe-ini. Thank you mwari wang'aga Felix Gathoni ni njui niwe riu kuria mutamburuko-ini wa mohoro tukiigue maria magitinda iguru ria maria twakihinya. Ngai njega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Niĩ ndatha andũ a Kameme nĩ mokĩte haũrĩa stage ya Kĩnangobu main stage na marĩ na andũ atatũ rĩu hau harakati mera andũ athake na niĩ ngĩthaka maita maigana ũna na ngĩrĩa 250 ngĩcoka makĩũria mũndũ ũgũthaka na ciringi igana rĩmwe ngĩthaka na igana na ngĩhotana na kĩrĩa gũthiĩ Kameme Live. Mũndũ wĩ hau ũtathakĩte agerie nyamũ ĩno nĩ yama na nĩ hũthũ. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamiti. Wenda kwĩgũrĩra mabati tucerera wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara. Estates
ona nginya nyumba nene cia makambuni na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati hakunja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Saseni, sana. Madam, niko na swali. Je, nikikupea hii pesa sahi, utaacha uchani wako? Hala? Kwani ni kesho? Eti uchapa. Wewe, madam, ni nini? Wewe relax. Nini mbaya na wewe? But you're my love. Mimi napenda pesa. Mbona upite hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. This message has been approved by the BCLB. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Tareki nĩ 20 nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia mweri-inĩ wa Kĩhu. Tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro, na tũgagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo ũtwĩthurĩire. Cito nĩ ciarĩkia kũhĩa, tũgagĩũka nĩguo tũkũihũrĩre marĩa twatinda